Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũkwanja kũina rwĩmbo hymn number 2. Gotire wako Gotire wako hanana nawe Twagotea Jesu Twagotea Twagotea Gotire wako hanana nawe You're such a great God. Yes, Lord, is not like you. There is none like you, Jesus. There is none like you, Jesus. Even the orphans, oh God, Father, protect them, oh God, Father. Give them their basic needs, oh God, Father. When you do that, our God shall be back until. Even our parents, some are struggling to get our basic needs, oh God, Father. Lead them and guide them, oh God, Father. Protect them, oh God, Father. When you do that, our God shall be back until. Even us, oh God, Father, as we continue learning, oh God, Father. Even as we are in our holidays, oh God, Father, be with us and guide us, oh God, Father. Let us obey, oh God, Father. Even our theme it is choosing to do right, oh God, Father. When you do that, oh God shall be back until. In Jesus' name, trusting and believe. Amen. Hamwe na macio mwathani tukwenda gugutea tondu wa wega na wihokeku waku Ngai amukira gociri na gitio ciothe mwathani ciaku tukwenda kunengereria tondu mwathani ukoretwo ri hamwe na ithuĩ mwathani ukoretwo ri thayo ugakorwo ri gikeno mwathani na ugakorwo ri mwihoko witu mwatwikite oguo tondu twombirwo na wendo ombirwo mwathani tugiciarwo kundu kuyurite mehia ithuĩ mani tukwihitie muno tukina tugiciria mwathani na tugitarania ni wega mwathani gutire Ngai ungitigane wewe mwathani amukira gociri na gitio ciothe ni ciaku Ngai Netokwenda gucokeria ngatho mwathani kwana ithuĩ no tutiete matigari ma muthenya wa umuthi mwathani na tucokete tugoka kirima-inĩ gĩaku mwathani ithuĩ nĩ tũkĩte tũkuĩte mĩrigo mwathani ĩtũnogetie Ngai nĩtũrenda gũgũthaitha rũcinĩ rwega wĩtĩkĩre gũtwaũra mwathani ũtũhe icoki rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku mwathani na kũrĩ maragũthaitha rũcinĩ rwega tondũ wa andũ ao Ngai na kũrĩ maragũthaitha tondũ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao mwathani hĩtĩkĩra kũmahe thayũ mwathani na kũrĩ maragũthaitha mwathani tondũ ngoro ciao rũcinĩ mana ikinyĩte mũico mwathani hĩtĩkĩra kũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku mwathani hĩtũrenda gũgũthaitha rũcinĩ rwega wĩtĩkĩra gũcemania mabataro merĩria ma ngoro ciaku Ngai hĩtĩkĩra kũmahe kĩhurũko mwathani hĩtĩkĩra kũmahe gĩkeno nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwega hĩtĩkĩra kũmahonia kũrĩa mokĩte marwarĩte mwathani kũrĩa makinyĩte mũico hĩtĩkĩra kũmahe kĩrĩa ta kĩndũ gĩaku
kia wira mwathani kuhetokera kiugo giaku mwathani na nigetha kiagwa ngoro-inĩ citũ mwathani gĩtuĩke ũteithio witũ mwathani kiugo giaku ngĩona nĩkĩbataire gũtũcenjia mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩra gĩtũcenjia rũcinĩ rwega ngĩona nĩkĩbataire gũtũkũma mwathani no tũkĩte twĩrĩgĩire gũkũmwo nĩwe Ngai ona ngĩona mwathani no gĩũkĩte kĩbatarĩte gũtũkania no tũkĩte twĩrĩgĩire gũkanio nĩwe mwathani tũkwenda kwĩhotha moko-inĩ maku kwana Daudi augĩte na kana kũgwa mwathani kaba kũgwa moko-inĩ maku hĩndĩ tũkĩte tũna ngoro hehenjeku rũcinĩ rwega tũkĩenda kũgwa moko-inĩ maku mwathani nĩgetha waranĩrie na ithuĩ Ngai na nĩgetha wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda Ngai heweka ũguo mwathani nguma na ũgooci-inĩ ciaku na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa we wendete tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Rĩu nĩ mahinda ma presentation na tũkwanja na memory verse. Okay, nito request arĩa marabanga ciana acio marabanga ciana Grace na wengine mpake watoto so that we can be able to save time. We are starting with the memory verse, then spoken words, then singing game, then the bard and the Nadim song. Why ready to see tutigate mahinda. Thank you. In front of you is PCA Karatina Boys Brigade, ready to present a memory verse from the book of 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5, entitled Choosing to Do Right. Choosing to Do Right. So sit back, relax and enjoy. Welcome. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power. Have nothing to do with such people. Thank you. Spoken words.
yenye mada yenye mada yenye mada yenye mada. Tafadhali kaa kimya. Nowadays tumekuwa missing, some things zimekuwa promising. Maovu ni deliberate. Even when someone amekosea, anakuwa appreciated. Word ya God imekuwa fantasy. We are living in the world where all of us are thieves. We are even stealing our own dreams. Tumefill our bodies with things. Tumekuwa murderers of our own dreams, visions. Why are we PCA Karatina Girls and Boys Brigade, ready to present singing game. Theme, choosing to do right. Yes, go do the weka. Tuwapigie makofi tena. Sasa ni bad.
Theme song. Courage, brother, do not stumble, though thy path be dark as night. There is a star to guide thee humble, trust in God and do the right. Let the road be rough and dreary, and itself far out of sight. Footing brave, strong or weary, trust in God and do the right. Perish policy and cunning, perish all that fears the light. Whether losing, whether winning, trust in God and do the right. Simple rule and safest guiding, inward peace and inward light. Star upon a path abiding, trust in God and do the right. Some will hate thee, some will love thee, some will flatter, some will slight. Cease from man and look above thee, trust in God and do the right. Courage, brother, do not stumble, though thy path be dark as night. There is a star to guide thee humble, trust in God and do the right. Trust in God and do the right. Trust in God and do the right. Haya, tupigieni makofi. Hakuna sit down, don't sit down. Hiyo haijatosha hiyo kazi tumefanya ya brigade. Tupigie nyingine. Thank you, thank you, thank you. Sasa tutasimama zote. Nigetha tugie na maskoya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Changamkeni. Mwathani agocwo. Amen. Imukia keitwero ni ya. Mwathani agocwo. Amen. Imana mushinda na muri aingĩ. Mwathani agocwo. Amen. Yo tijiganu. Mwathani agocwo. Amen. Ndabe ina kuhura hi. Kinyokia okahora. Kinyokia
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩ mwega nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ atũkinyaga tũigue mũgambo wake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũria ciana ciĩtĩkĩre kũhorera nĩgetha tũthiĩ na mbere na maanĩrĩra. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moce. Yesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa othe, ngaigua kũraha wega na ũtugi wake. Nĩ ngwoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũria na gĩtĩo ũhũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũmwĩre ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa Brigade. Nĩ ngwoya mweke ũyũ nĩgetha nyite ageni othe matũgeneire thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ kũnyite ũgeni. Ndĩrona ta tũtarĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwoya mweke ũyũ nyite ũgeni arĩa maratũrora ng'enda-inĩ, ndũmĩre nĩtũmendete na nĩtũkenete nĩo, tondũ no marasupport wĩra ũyũ wa Ngai. Ngahoya mũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai na kũmwathĩkĩra. Nĩ ngwoya mweke ũyũ nyite mũhunjia witũ ũgeni. Twĩna ahunjia erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Mark Makare kuma kũrĩ Brigade. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo arũgame tondũ nĩ egũtũhunjĩria na mũhunjia witũ. Tũmũ appreciate. Ngai akũrathime Mark tondũ wa wĩrutĩri mũnene wa wĩra wa Ngai ũkoragwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ Hilary Ndegwa kuma kũrĩa Full Gospel Churches of Kenya, Nyeri. Ngũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, ũigwo wĩ karibu mũno nyũmba-inĩ ya Ngai ũgĩtũhe ndũmĩrĩri ya Jehova. Tũmũ appreciate wega. Nĩ welcome group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Boys and Girls Brigade. Nĩ tuona ũrĩa matũtungatĩire. Tũracokeria arutani officers ngatho nĩ tondũ ũrĩa mamaharĩrĩirie wega. Nĩ tuona wĩrutĩri mũnene, nĩ tondũ tũtingĩkorwo na wĩra ũcio mwega ũguo ũtarĩ na mũndũ ũnyitĩte mbaru. Na twacokia ngatho nĩ officers a Brigade ona arutani a Church School arĩa merutĩire nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa ciana. Tũmĩtaga ĩrĩo the Children Ministry. Nĩ tũkũnyita ũgeni, nĩ tũkũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega marutĩte. Kai tũma appreciate. Na andũ ndiũĩ kana nĩ kũhũta tũhũtire matira appreciate wega. Tũma appreciate wega biũ. Marutĩte wĩra mwega. Group on duty next Sunday nĩ Deacons. District Fellowships. District citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday. Twĩna Shalom District magacemania Shalom Clouds thaa 11. Neema nayo igacemania kwa Erin Wanja ũrĩa ũikaraga Mwago Building na nĩ thaa 11 tigiti 15. Mũthenya wa Thursday twĩna Macedonia gũkũ kanitha-inĩ magacemania thaa 11 tigiti 15. Emmanuel nao magacemania kwa Elder Samuel Kimero. Members acio nĩ marorio mũthenya ũcio magacemania harĩa Samkem nĩ ũndũ wa gũthiĩ me kĩndũ kĩmwe. Magacemania thaa 11 tigiti 15. Mũthenya wa Friday twĩna district ici Ebenezer magacemania kwa Bethi Kimani ũrĩa ũikaraga thutha wa library plot ya mbere upstairs. Mũrango wa mbere nĩ thaa 11 na tigiti 15. Ũtugi magacemania kwa Mr. and Mrs. Stanley Nyanja ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ thaa 11 tigiti 15. Jerusalem na Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigiti 15. Baraka magacemania kwa Nancy wa Ngare wa Njohi thaa 10:30. Peniel magacemania mũciĩ kwa Nancy Kĩrĩmi ũrĩa ũikaraga opposite Uchumi Annex
na nĩ thaa 11:15. Shunem magacemania mũciĩ kwa Helen Wanjirũ ũrĩa ũikaraga Gatika na nĩ thaa 11:15. Tumaini magacemania AP Chapel. Bethlehem na magacemania kwa Nancy Wangari ũrĩa ũikaraga Cairo opposite Gacogo building next to Mama Chi shop. Matangatho macio mangĩ nĩ gũgakorwo na prayer Sunday mũthenya wa mweri 27 August 2023. Kuma kũrĩ parish office nĩ tũramũmenyithia induction ya Reverend Joyce Matheka Bogwa ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Boni Nedeni area Nairobi North Presbytery mweri 20 nĩ Sunday ĩno ĩroka. Nĩothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni ũngĩenda gũgathiĩ. Transport nĩ 1,600 gũthiĩ na gũcoka na deadline ya kũrĩha nĩ ũmũthĩ. Wedding band nĩ kwanĩrĩra ũhiki. Kwanĩrĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Alfred Dogo Kariuki, mwana wa Afsad Kariuki kuma mũkũrũ-inĩ wa Chief Gura Kawala, Nyeri County. Nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Lois Nyanjagũ Kamudia, mwana wa Isaac Kamudia kuma Tetu wa Chief Moya Gĩcimũ, Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 26 August 2023 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 kũrĩa PCA Nazareth Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish rĩrĩa rĩanĩra rĩa kerĩ mweri 13 August 2023. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ. Signed Reverend David Chege, Parish Minister. Kuma Kirimara West Presbytery maratumenyithia kwĩna training ya diploma course na ĩkorwo interested nayo no office wabici itũ ya secretary na nĩ egũkũnengera karũa kau nĩgetha wone maũndũ marĩa marendeka. Deadline is 28th August 2023. Kuma kore youth Mount Kenya region Y Summit 23 aciari nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na regional youth camp ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 21 nginya mweri 26 August 2023 kũrĩa Kagal Girls High School. Women's Guild members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno macemanie kũrĩa Women's Guild Hall. Praise team na evangelism team nĩ marorio macemanie thutha wa service ĩno haha praise team ĩikaraga nĩho megũcemania. Kuma Karatina PCA Academy nĩ maratũmenyithia atĩ mena vacancy ya mwarimũ wa Gĩthũngũ, preferably a male teacher, na qualification iria irendeka ciĩ haha karatathi-inĩ gaka. Ũngĩkorwo interested na kana nĩ ũĩ mũndũ wĩna interest ĩyo na nĩ aqualified gũthomithia English no a face it. Cukuru witũ wa academy mathaa ma working hours kana ona wabici ya secretary wa kanitha nĩ akũmũhe karũa gaka nĩgetha one maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa marabatarania the application. Appreciation kuma kũrĩ family ya Rose Jerry Moita nĩ maracokeria Ngai ngatho ona makamũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩu rĩthirĩte rĩa mwaka mũgima kuma rĩrĩa mwana wao etirwo Charles Mwangi Moita, na nĩ macoketie ngatho kũrĩ Ngai nĩ kũmahe thayũ ona kũmahe gwĩtĩkĩra na grace yake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ. Ngai witũ amũrathime tũgĩeterera
kuigua mugambo wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary wa Brigade nĩgetha oke atũmenyithie hau hangĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Erĩtwo nĩ Margaret Waringa na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ assistant chairperson wa Brigade. Chairman ndauma hakuhĩ no nĩ atuhete apology yake na nĩ tũkenete mũno nĩ kũmuona ũguo mũkĩte mũrĩ aingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũtũma tũ meet target ĩrĩa twĩ nayo ya gũkinyia 500,000. Ithe tiguo? Nyoniai na guoko ũguo. Twĩna indo mũhuko itiguo. Thengio nĩ gũtũrehera indo icio na nĩ tũgũcioya hingo ĩyo yakinya. Mwathani agocwo. Nĩ ngũ request office ya Brigade rũgame nĩgetha mũmenye nĩ office. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Elder Moses wa Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu. Niĩ nĩ patron wa Brigade thĩinĩ wa mũciĩ wa Karatina. Ngai amũrathime na mũike wega. Asante sana. Then treasurer witũ nĩ uma nĩwe uma na ciana harĩa nja etagwo Christine no mũkũmuona twakinya kũruta indo citũ. Then twĩna acting secretary ũrĩa ũgũtũthomera report itũ ya Dizia officer Kamweji. Asanteni. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Umuthi ndigwĩtwo ticha Kamwenji gũkorwo ndi officer Kamwenji. Bwana asifiwe. Ngeithi ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre amũkĩra ngeithi cia Kristo. So on behalf dear secretary wa Boys and Girls Brigade ngwenda ku present the report kũrĩ inyuĩ ta kanitha. Amũkĩra ngeithi cio endwa Mwathani nĩ meciria maitũ Ngai nĩ amũmenyereire o ta ũrĩa ithuĩ atũmenyereire. Mwaka mũthiru Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ na thĩinĩ wa kiumia kĩa Brigade kĩa last year nĩmũhotire gũtũteithia na mbeca cianyu ciringi 100,000 rĩa 63, that is 163,000. Toko hope ona mũthĩ no mũgũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ gĩkundi kĩa Boys and Girls Brigade nĩ twarĩ na project ici na cikĩhota gũkorwo cikĩhotekeka nĩ tondũ wa gũtũhe mbeca cianyu. Twahotire kũrĩha cess. Number 2, tukihota gũcokanĩrĩria arutani officer Brigade na arutani a church school na tukihota kũma board na magĩkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Ũndũ wa gatatũ twahotire gũtwara ciana citũ mathako kũrĩa mũciĩ wa Ragati PCA Church. Ũndũ wa kana ciana citũ nĩ ciekirwo assessment mweri-inĩ wa January na mweri-inĩ wa May this year na makĩhota gũkorwo magĩcommissionwo kũingĩrio wĩra-inĩ wa Kristo. Then from there twahotire gũkorwo na battalion fire camp na ciana cianyu kana ciana citũ cigĩkena na cigĩkenera ũndũ ũcio. Ũndũ wa mũico nĩ twahotete gũkorwo tũgĩtrain bad na nĩ mwona makĩmũinĩra haha na no tũgũthiĩ na mbere na gũtrain aingĩ nĩgetha mahote gũkorwo marĩ aingĩ. Naguo mwaka ũyũ nĩ wendi witũ na merirĩria ma ngoro citũ nĩ mũgũtũhe mbia ici nacio nĩcio 500,000 nĩ tondũ Ngai wanyu nĩ amwendete nĩ tũĩ nĩ mũgũtũteithia nĩgetha tũhote kũhingia project ici nacio. Ũndũ wa mbere nĩguo kũrĩha parish cess. Ũndũ wa kerĩ gũthiĩ na mbere na gũtrain bad training. Ũndũ wa gatatũ tũhote gũkorwo tũgĩtwara arutani a church school na Brigade ĩrĩa matigarĩte thĩinĩ wa basic training. Ũndũ wa kana tũhote gũtrain ciana nyingĩ magerio kana mahote gũkorwo makĩheo assessment na makorwo magĩkĩrwo badge na gũcommissionwo. Ũndũ wa gatano tũkorwo tũgĩcommission arutani aingĩ
na undu wa mwisho tukorwo tugitwara ciana citũ mũciĩ wa Nanyuki for a 3 days camp. Bwana asifiwe. Ngai wa moyo amũrathime. Nĩ ihoya ritũ nĩ mũgũtũteithĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ wa ciana, korwo mũkenye mwana ndakona kĩndũ, koguo twoya ithenya rĩa gũteithĩrĩria ciana citũ. Maũndũ macio ndamũthomera nĩ tũgũkorwo tũkĩmahingia. Ngai wa moyo amũrathime, amũmenyerere na tũrĩ wa kũmuonekanagĩra mahinda marĩ mothe. God bless you. Thank you, Secretary wa Brigade. Kaida-inĩ gaka nĩ ngwenda kũmenyithia athuri a kanitha mokĩte uko hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngwenda Elder Buthi akuhĩrĩria, no Mrs. Kerito Elder rũgama wethie congregation na moko rũgama hau ũrĩ. Elder Mrs. Kerito nĩ ateithio kũrũgama. Wonderful. Nĩ ageithio na say hi to o hau ũrĩ maeke ũguo nĩ megũkuona. Mwathani akumia rĩtwa rĩakwa nĩ Naomi wa Kristo, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu, na ona mũngĩaga kũnyona kanitha-inĩ nĩ ndĩmũririkanaga mũno na nĩ ndĩmwendete mũno, na Ngai amũrathime tondũ ndona nĩ mũthiĩte na mbere mũno, na ũguo nĩguo Ngai endaga andũ mathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Wonderful applause for that, Elder Buthia. Ndimatia kuona onake nĩ witũ kwererera, arĩ wa Brigade gũkũ, arĩ mũyuthi gũkũ, rĩu nĩ mũthuri wa kanitha. Welcome. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Dominic Buthia, na makĩria ma mothe nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Na kairĩtu gaka nĩ gako getagwo Wambui, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ athiĩte na mbere na gũtũmenyerera na agatũtuga na ũtugi wake. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu nĩ mahinda ma kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Peterson Gacheru. Aya ciana ukai haha. Na arĩa mangĩkorwo nĩ students no mwĩ kũu igũrũ o hau mũrĩ rũgamai o hau. Students o kũu mũrĩ mũrũgame. Twana mũrĩega. Twana mũrĩega. No gũtũtongoria kumbũra wĩtĩkio watũmwo na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. Ũrĩa gũtũtongoria na Gĩkũyũ oka. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wakwa wa mũmwe, Mwathani witũ, wacarĩrwo rĩtwa etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ arĩũkirie, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Hinya Wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mũtheru Mũgathoriko, naguo mũiguano wa Ngai theru, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ. Good. Rekei tũhoe. Nĩ twakena Mwathani nĩ tondũ we wĩ mwega na ũrĩ mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe. Ciana ici Mwathani Ngai tũracineana moko-inĩ maku.
tondu riria ithui mwathani Ngai turamona ni turamenya wega na tugataukirwo ati Ngai guoko gwaku Ngai kungitambaruka iguru riao guture kumagiteire ona gutume megwatire ugi o uria wagirire matuku mao ma thutha ni magatuika ma kwagirira ona tuo tunua twao no tukaumbura wihokeku waku mwathani gitikire oture nao mahindini me mothe umakire rwirigo ruri hinya rutangikinyirika ni thu nigetha nao mwathani mature makuonete uri Ngai hamwe nao ona waciari yao no twametiria kirathimo giaku Ngai tura umatungateire no ture mwathani Ngai umahete kiria giothe kibataraniti hari ciana ici twahoya thayo waku na nigetha uthie na mbere na kuonekana na warutani aria mwathani Ngai uheanite nigetha mongerere ciana ici ugi ona mwathani Jesu twakuhoya itikira kumatambarukiria guoko gwaku gwatha itikira kumahe meciria mega ona urutani mwega uria wothe marirekagiriria kuri ciana ici na umwe wao angikagia no rutani utagiriire mwathani twakuhoya urutani ucio uroremera o karakara theine wa ritwa ria Jesu wage gukinyanira kuri ciana ici mwathani na ni thank you Jesu tondu twakuhoya ni utuiguaga theine wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen muri arathime muikare thi Riu nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathoma. Ithoma rĩa mbere rĩkuma from 2 Kings chapter 22 verse 1 to 7. Tũgũthomerwo nĩ Nicholas Mwatura. The second reading ikuma from 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Tũgũthomerwo nĩ Mark Macharia. Mũrega kanitha. Mũrega rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Nicholas Mwatura na ndĩ mũhonoku. Na ibuku ritũ rĩa mbere rĩrauma Athamaki wa kerĩ 22 kamwarĩka 1-7. Na njokere Athamaki wa kerĩ 22 kamwarĩka 1-7. Reke tũtwarane. Na rĩrĩ Josia arĩ wa mĩaka 8 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka. Agĩthamaka mĩaka 31 kũu Jerusalemu. Nake nyina etagwo Jedida mwarĩ wa Adaia wa kũu Bozikathu. Nake agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Agĩgĩthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ithe Daudi athiaga nayo na ndaigana kũhũũka na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho. Na gũgĩkinya atĩ mwaka wa 18 ĩrĩa Josia akorirwo athamakĩte mũthamaki ũcio akĩrekia Shafani mũrũ wa Azaria wa Meshulamu ũrĩa warĩ mwandĩki marũa athiĩ nyũmba ya Jehova. Agĩkĩrwo akĩmwĩra ũũ, ambata ũkinye he Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩgetha atare mbia iria itwarĩtwo nyũmba ya Jehova. O icio icokagĩrĩrio nĩ aikari mũrango ihoithithio harĩ andũ na macineane harĩ anyambari arĩa marutithagia wĩra wa nyũmba ya Jehova. Nao acio macihe aruti wĩra arĩa marĩ nyũmba ya Jehova nĩguo macokererie nyũmba ĩyo kũndũ kũrĩa gũtharũkĩte. Kamwarĩka 6 macihe atharamara na aki ona aicũhia mahiga na magũre mĩtĩ nacio ona mahiga maicũhie magũcokereria nyũmba ĩyo. No rĩrĩ mbia icio cianengerirwo andũ acio itiacokire ũthuthuria wĩra ũrĩa irutĩirwo nĩgũkorwo nĩ mekaga maũndũ ma kwĩhokeka. Reke Mwathani arathime ithomo ritũ.
agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Timotheo wa kerĩ kamũrango ga 3 kamũhari ka mbere nginya ga 5 na kaugaga atĩrĩ, no rĩrĩ ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati, tondũ andũ nĩ magatuĩka eheri. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Mark Macharia. Rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũkuma from 449 new 351 old. Rugamai ndukahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha. Ndukahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera arĩa angĩ ndukahĩtũke. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo nĩ Mark Martin Makare wa Mũcemi. Ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũhonoki wa ngoro yakwa. Na makĩria moguo nĩ njũĩ atĩ twatura twĩkaga wega no tũkona ũthamaki wa igũrũ. Mwathani agocwo. Hingai maitho tũhoe. Mwathani twoka mbere yaku Ngai tũgĩkũhoya tuĩke gũtwarana na ithuĩ Ngai. Reke tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũtumire gũkũ Ngai. Watũrehe kanitha waku nĩguo tũigue kiugo kĩrĩa ũkwendaga Ngai. Tũtũmire Roho Mũtheru Ngai atuĩke wa gũtũteithia tũtuĩke a kũnyita kĩrĩa ũkwendaga tũigue Ngai. Reke mũndũ ndakaume gũkũ ũrĩa okire. Nĩ ũndũ wega-inĩ waku na ũtugi wa Mũriũ Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Theme ĩrĩa tũhetwo nĩ Consider Your Ways. Na title ya ũmũthĩ ĩgũkorwo Choosing to Do Right. Gũcagũra gwĩka wega. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda tumenye atĩ lesson ĩno tũhetwo nĩ gũcagũra wega. Gũcagũra wega nĩ atĩa? Wĩcagũre ũndũ ũrĩa ũngĩkenia Ngai na ũndũ ũrĩa ũngĩkenia arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Mwathani agocwo. Itanambia nĩ ngũheanaga story ga kahĩ getagwo Isaac. Kahĩ gaka karĩ karemi mũno thĩinĩ wa cukuru. Karemagira arutani, gakaremera nginya ciana, gakahũraga ciana. No mũthenya ũmwe gũkĩrehwo gũgĩtransfer mwarimũ. Mwarimũ mũgeni agĩũka. Mwarimũ mũgeni oka akĩkora kahĩ gaka gakĩ waste time. Gagĩteanga mathaa thĩinĩ wa kĩrathi. Na rĩrĩa onire akĩona gaka no gacenjie. Rĩu akĩambia gũkahe ciũria. Ka answer kĩũria agakahe thwiti. Gagĩthiĩ ũguo kahĩ gagĩcenjia. Karĩ koru
gaiuga gikoro kega mwathani agocwo na riu arimu aria mari kuu makiambia kurigwo kahii gaka ni atia gekagwo kahii gaka no karia tui tondu ni gacenjirie mitugo mwathani agocwo na kahii gaka gakiagira na maundu ma du kahii gaka ndamuhe nikagirire muno kakiagira ngina maisha-ini mwathani agocwo na Ngai ni akarathimire muno riu ni ngwenda riu turingithania gastori gaka na twathomerwo ungithoma thiini wa 2 Kings chapter 21 ukuona ati the great grandfather wa Josiah ari mwihia ekaga maundu mangi magutuma Ngai arakare handu ngina Ngai akinyitie akauga ati niakuharagania na niagutuma akuhania Jerusalem ta thani ithambitio igakurumanio mwathani agocwo ta wiyuria atiriri na ndukanjokerie maisha maku mangihana gathani gathambie gagakurumanio ungiikara atia mwathani agocwo itanathie muno ni ngwenda kumuhe sit up ndauga sit up ukarugama ukauga choosing to do right sit up sit up ukarugama ugaikara the sit up sit up thank you na tucoke ga story ni gaitu Josiah uyu great grandfather wake ni hagia muno agathondeka ngina magongona ma kugocera andu makugocera Ngai ingi no Ngai ndakenete tondu Ngai ni augitie cithario no Manase agiciaka ringi na Ngai ni arakarire muno Manase agikua mwana wake wetagwo Amon akiwerera wathani oerera wathani mwana wake tondu afuatire o makinya maithe ndathire muno mwathani agocwo kugicokerera ru kana ka Amon niko Josiah niko twathomera rugano twerwo ati Josiah ari mundu mwiki maundu mega eka maundu mega maria Ngai akenagio nimo mwathani agocwo maundu maria Ngai onaga uyu kweri ni mwana wakwa maundu maria Ngai onaga uyu ni areka uria kwagirire mwathani agocwo ndarumirire makinya maithe ndarumirire makinya maguka mwathani agocwo umuthi uyu wiurie mitugo iria wikaga wiurie uria wiciragiria andu aria angi wiurie uria wikaga hihi ufuataga mundu uria ungi mwathani agocwo hihi wikaga maundu to ni urona magiko mwathani agocwo umenye kucagura gatagati ka wega na ugi mwathani agocwo itunda riria riagirwo ni Adam and Eve riari ria gukurana wega na uru mwathani agocwo na ithe turi andu a Ngai tubati gukuranaga gatagati ka wega na uru tuoe wega tutigane na uru mwathani agocwo na maundu maria mangitutongoria twikage wega ni matatu kiambe ni wisdom wa keri ni prayers na wakatatu ni discipline tukwambia na wisdom ni kugia na utauku wa undu uria ureka mwathani agocwo tungirora thini wa buku ya 1 Kings chapter 3 tukuona karugano ka Solomon ari muthamaki na Ngai ni amuheire ugi akimuhe wisdom ahote gukurana gatagati ka wega na uru na ni ahotire gutua cira uria warehetwo ni atumia eri mwathani agocwo mutumia uria oragite mwana akenda kuhenania ati ni uyu ngiuragite wisdom ino Ngai yaheire King Solomon no yo eno yatumirwo ni King Josiah agituma muruti wake wa wira Shaphan athie ere priest niwe wetagwo Hilka ati mathondeke kanitha wisdom ino no yo yatumirwo ni Josiah macoke make kanitha njega kanitha ya kugoca Ngai uria wa mwathani agocwo to Josiah ni amenyire ndakurumirira makinya ma babao ndakurumirira makinya ma guka wao na maundu maria ekaga maundu ma kugoca Ngai wake mwathani agocwo for example
Mwathani agocwo. Mwana iratu cia kana kau. Ingĩkĩra no njiganĩrwo kũu gwakwa. Ingĩkĩra no njiganĩrwo. Tũrĩra ikana kau rũhĩ. Oguo itangĩhota gwĩkĩra kĩratũ gĩa kana kau. Noguo mĩtugo yakwa itangĩhanana na yaku. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ndũngĩhanana naniĩ. Wĩra rĩngĩ ndũngĩhanana naniĩ. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo Josiah amenyire ndagũbuata makinya ma baba wao. Na akĩmenya ha ngũtũmĩra ũũgĩ njake kanitha ya Ngai nĩguo Ngai atũre akũgocagwo. Mwathani agocwo. Wisdom ĩno tũramĩbatara kũmĩrutagĩra kũndũ kũrĩa guothe tũrĩ. Ithuĩ twĩta ciana tukarutagĩra wisdom ĩno wĩra twĩ cukuru, tukamĩrutagĩra wĩra rĩrĩa twĩ mũciĩ. Inyuĩ mwĩta aciari mũkamĩrutagĩra wĩra rĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ wanyu, rĩrĩa mũratũhang'ĩra ithuĩ, na ithuĩ tũkaruta wĩra wa kũmũhoera. Mwathani agocwo. Kũgĩa na wisdom nĩ wega kũhoya Ngai. Ndũngĩgĩa wisdom ũtakũhoya. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya. Mwathani agocwo. Ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro mwega mũno nĩ gũkorwo rĩrĩa ũrahoya wĩraga Ngai kĩrĩa ũrenda. Wĩraga Ngai mabataro maku. Nake Ngai ũkorwo wetereire anja ithatũ. Yes, no, na ĩrĩkũ ĩngĩ? Ketwĩrwo nĩ kana kamwe haha. Yes, no, na ĩrĩkũ? Wait. Tukahũrĩre rũhĩ. Auga wait. Yes, no, wait. Sit up. Sit up. Kũrĩ andũ mariganĩirwo sit up itũ. Treko. Sit up, choosing to do right. Sit up. Rũdĩrenda kuona mũgĩka sit up. Sit up. Mũthenya nĩ mũthenya wa Brigade, tiguo? Ciana ciĩ gũkũ kana atĩa? Sit up. Sit up. Thank you. Koguo ĩyo sit up tũrauga choosing to do right. Cagũra gatagatĩ ka wega na ũũru. Nake Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai noguo aheire andũ arĩa ake akĩmahe ũũgĩ macagũre gatagatĩ ka wega na ũũru. Na Ngai nĩ amarathimire. Na weka ũrĩa Ngai akwenda. Wacagũra wega Ngai noguo agũkũrathima. Nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa buku ya Proverbs chapter 30 verse 5. Proverbs chapter 30. Irauga atĩrĩrĩ. Proverbs chapter 30 verse 5. God keeps every promise he makes. He is like a shield for all who seek his protection. Mwathani agocwo. Njokere rĩngĩ. God keeps every promise he makes. He is like a shield for all who seek his protection. Mwathani agocwo. Wahoya Ngai ũgitĩri. Wahoya Ngai akave ngoro yaku. Wahoya Ngai akave meciria maku. Ũhotage gũcagũra gatagatĩ ka wega na ũũru. Noguo Ngai arĩkũheaga. Mwathani agocwo. Twerwo atĩ Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa aretia. Wetia protection noyo Ngai agũkũhe. Mwathani agocwo. Koguo mahoya nĩ marĩtũteithagia gũcagũra gatagatĩ ka wega na ũũru. Mahoya nĩ marĩtũteithagia gwĩkaga maũndũ marĩa marakenia Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria ngũrĩkia na discipline. Discipline inyuĩ mwĩta aciari nĩ mũtũheaga discipline. Mũgatũhũra rĩmwe tũkamũmena nĩ gũkorwo tuona ta mũratuonera. Mwathani agocwo. Kana atĩa? Si mkichapo mnaonanga kama wazazi wanamhate. Ni mweiguĩra. Ciana rĩrĩa mũratuhũra tuonaga ta mũratũmena. No Bible yugĩte atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa buku ya Proverbs 29 verse 17. Discipline your children and you can always be proud of them. They will never give you reason to be ashamed. Oya gatwĩra atĩrĩrĩ. Don't hesitate to discipline children. A good spanking
won't kill him. Ate kuhora mwana hanini gutimuraga. As a matter of fact, it may save their lives. Ate riria urahura mwana waku ndukoragwo ukimute, ndukoragwo ukimuraga. Ukoragwo ukimwoneria maisha make magutura memega. Na maisha make agukumena ndagika ici no thutha mutheri ariona ni wamuteithirie. Mwathani agocwo. Na discipline Ngai ngina ni aheaga mundu discipline. Ungikorwo wi na mwiyambarario ati tondu ni wageire karatu kega andu thoko ya karati na matingihuhia. Mwathani agocwo. Ati tondu riu ni wageire gacuka kega mwathi handu mungano atumia angi matingihuhia. Ni wega kwinyihia tondu waga kwinyihia Ngai ni akukunyihia. Mwathani agocwo. Twiragwo mucamio wa Ngai wiruo. Na Ngai oe maundu mothe no kuri undu umwe Ngai atoi. Undu umwe niguo Ngai atoi. Ngai ndoi kuhotwo. Mwathani agocwo. Aya mahana Mwathani aya matiui kuhota ki ithue tuhana tondu no mbura ati ndui kuhotwo ni taki. Ungiheoka rubeta gako uhe no uhote. No uhote. Wige at state that geria maundu mothe le ugaga ndungihota ugeretie. Mwathani agocwo. Ugaga no uremwo ugeretie kaundu. Mwathani agocwo. Na Ngai endete andu aria mahageria tondu Ngai ndoi kuhotwo. Ungionia Ngai kuhotwo noguo nake arikuonagia kuhotwo thiini wa maundu maku. Mwathani agocwo. Sit up. Die niki andu aingi menda iragwo ati some people want to rest in peace but not to live in peace. Ati ungienda gukua na thayo no ndungienda guikara na thayo. Uguo ni atia? Mwathani agocwo. Toria murata ucio ungi ungienda gukua na thayo kana ungienda gutura na thayo? Muria ringi ungienda gutura na thayo kana gukua na thayo? Umuthi uyu ira Ngai ukwenda gutura na thayo tondu thayo ingiaga thayo gatagati gakwa na Eldoinina ndimwona gakoneo ngahura kona ya gate. Mwathani agocwo. Ungikorwo utari na thayo thiini wa mucii waku uriona muthuri waku kana ciana ciaku ni cioka ukambia gwicirio maundu moru. Thayo ni kindu gia bata. Mwathani agocwo. Na thayo ni kimwe kia maundu ma ria tucagura maundu mega. Ngirikia ni ngwenda gukumutigira homework. Okorwo wina bairo no andike handu. Okorwo nduri thikiriria. Uthie ucarie andu atano thiini wa Bible. Aria andu atano thiini wa Bible aria marutire aria macagurire gwika wega na aria mekire maundu thiini wa wisdom. Andu atano aria mekaga maundu mega macagurite gwika maundu mega na mekite thiini wa wisdom. Undu ungi homework ino ndira kumuhe ithe ciana inyua ciari aithi aria me guku acio ucarie wike ucarie maundu maria ungika thiini wa wisdom wiki ino. Yo ni homework. Maundu maria ungika na wisdom thiini wa wiki ino no hoye Ngai protection. Economy iguru andu aingi maroria mbeca cia mutu cigwe. Mwathani agocwo. Andu aingi maroria mbeca cia mutu cigwe. Mbeca cia mutu thaici ni cigana? Keturie cigana? 250. Mwathani agocwo. Mbeca cia mutu ni ciagwa cioka ite. Ndina 20 no hote kugura mutu. No ngurire keki ndie itiguo na ndingihunia. Mwathani agocwo. Koguo tiga kuhoya mbeca cia mutu cigwe. Hoya Ngai akurathime na indo nyingi. Ngai amurathime. Amen. We can do much better.
Wow. Mmebarikiwa. Amen. To God be the glory. Todo wa mundu ucio mwithi. Iyo ni generation area Ngai acothereirie. Amen. That will take the mantle ya gukinyaniria gitumi kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani witu arogocwo. Hallelujah. Amen. Hamaritwa makwa njitagwo Hilary Ndegwa. Ni honokete, ni nyendete Jesu ni kuhonokia na kunjiguira tha na kuhe kĩrĩgĩrĩro thiini wa Ngai. Ndina gĩkeno kĩa honokio ni tondu wa gutuo mugai hamwe na Kristo thiini wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ndi muthuri wa mutumia omwe tutinahota guka nake kuri kundu agutungataga na njira ndoka ndimuhe ngeithi cia mukira-ini cianyu. Mutumia wakwa ni minister wa nyimbo cia guthathaia Ngai. No muthi hau YouTube-ini etagwo Cecilia Ndegwa ekirite nyimbo igiri na Ngai amurathime etagwo Cecilia Ndegwa ainite mugambo na ndikariganirwo niwe. Amen. Nigucokia ngatho ni tondu wa utongoria wa guku Karatina PCA kuma hari parish minister, our share, our elders, deacons na members all the. Ngai amurathime nikunjitikiria timu ya Brigade. God bless you tondu wa kuhe kanya gako guo ga kwariria ciana citu na kwaria na aciari aitu. God bless you. Mwathani arogocwo. Without taking much of your time, no hoe tuthie kiugo-ini kia Ngai na ijui Ngai ni uturathima. Amen. Ndĩrenda kwaria uhoro wa thimu itu tugutwirwo ni choosing to do good kana choosing to do light. Gucagura gwika uria kwagiriire no ni ngwihoya nyongerere kiugo hau uguo, raising a generation that will choose to do good. Mwathani arogocwo. Kwarahura ruciaro ruria ruri caguraga gwika uria kwagiriire. Mwathani arogocwo. Kwina thina muingi thiini wa matuko maria turatura tondu andu aria turatura matuko-ini maya uguo kiugo kia Ngai nikionete matuko maya gikauga ni matuko magakorwo mari mogwati riria andu magacaguraga gwika maundu maria maronwo mari mega maitho-ini mao. Mwathani arogocwo. No ni atiriri Ngai ni aratwita nigetha tutwike agwika uria kwagiriire. Muoroto wa Ngai ni ati twikage uria uri wendi wake. Mwathani arogocwo. Na ndimwire hingo ria mundu agwire kuma mugunda-ini wa Eden, kiugo kia Ngai kiugaga Ngai omba mundu uyu wetagwo Adam na Eve amapresire mugunda-ini wa Eden na akiiga na akimera mariage na mathage umbi wake wothe. No ni acokire kiugo kia Ngai gikoiga akiiga mugunda-ini ucio muti wa umenyi akimera mungikaria muti uyu guo ni mugakua. Kiugo kia Ngai gikoiga nao makihenio ni ngoma makiaga gwika uria wari mwega. Mwathani arogocwo. Na muoroto wa Ngai wari ati andu aya mathikire Ngai nigetha maturanie na Ngai. Mwathani witu arogocwo. Ngai witu ni mutheru na atwirire nigetha tuturanie nake utheru-ini wake. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri hingo ria Adam na Hawa mehirie makiingatwo mugunda-ini wa Eden. Amen. Na kiugo kia Ngai gikoiga atiriri Ngai we mwene amombete nigetha mamuthathayakie. Na muoroto wa Ngai ombaga mundu nigetha atwike a worshipper. Na ndimwira kindu kimwe, every man is a worshipper. Na Ngai agwitire nigetha utwike wa kumuthathayakia. Na uria wothe wikaga utwike wa kumuthathayakia. Umuthi uyu guo akenirie Kaini na Kaini agitukuyana agibanga gwika uru. Ngai amwirire atiriri korwo ni wekire wega ri no ngiregire. If you choose to do the right thing no ngikuregire. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai ni acuthe ari mwana wa miaka 8 tu na Ngai we mwene akimucagura. Josia ari na guka wao uria wetagwo Manase. Na Manase we mwene ali muthamaki thiini wa Israeli kana Juda. Nake we mwene akiarahura mihianano iria ya momoretwo ni ithe wao wetagwo
Hezekia nake agĩtũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩtakenirie Ngai, nake Ngai we mwene akĩrĩkania na rũciaro rũu. Ningĩ Ngai we mwene akĩarahũra mũriũ wa mũthuri ũyũ wetagwo Manase, wetagwo Amoni, nake we mwene akĩaga gwĩka wendi wa Ngai, agĩcagũra kwaga gwathĩkĩra Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, nake Ngai we mwene akĩmwebutia, akĩarahũra mwana wa miaka 8. Amen. Na nilikuwa kuna kijana sijui tulikuwa na yeye hapa. Ndiyo kama hena mwana wa miaka 8 ndimuonie. Kijana kuja karibu harakisha. Mwana wa miaka 8. Kuja hapa. Ngai akĩarahũra bũrũri wa Israeli, bũrũri wa Juda, gwathagwo nĩ mwana wa igana ũyũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, mũngĩkaga kũnjigua nĩngarahũra ciana nĩgetha cirũgamage handũ-inĩ hakwa. Mwathani aitũ arogocwo. Koguo gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩ tondũ wake kiugo kĩa Ngai kiugaga no heanaga ũmenyo kũrĩ arĩa matarĩ na ũmenyo. Mwana ũyũ ũguo rĩ, ndigwĩciria arĩ na ũmenyo wa Quran bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ arĩ na ũmenyo ũcio? No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai we mwene akĩarahũra mwana ũtarĩ na ũmenyo wa Quran bũrũri, akĩwamwarahũra nĩgetha arũgame ithenya-inĩ. Mwathani witũ arogocwo. Hingo ĩrĩa Ngai rũrĩrĩ rwaga kwathĩkĩra Ngai, na hingo ĩrĩa andũ maga kũigua Ngai, Ngai arahũraga rũciaro rũngĩ akarĩkania na rũciaro rwa tene. Rekei ndĩmũcokie kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Hingo ĩrĩa ciana cia hapo. Hingo ĩrĩa ciana cia Israeli ciaumaga bũrũri wa Misiri, kiugo kĩa Ngai kiugaga, hingo ĩrĩa maumire bũrũri wa Misiri, maumire marĩ andũ milioni 4. No nĩ atĩrĩrĩ, arĩa makĩrire Jorodani marĩ o andũ 4. Mwathani witũ arogocwo. Na arĩa macokire, arĩa monete Misiri, no andũ 4 tu makĩrire Jorodani. Nĩ tondũ wake acio angĩ othe nĩ maninĩirwo nĩ Ngai werũ-inĩ. Ciana iria ciaciarĩirwo werũ-inĩ, arĩa matamenyete waganu nĩmo Ngai arahũrire. Mwathani witũ arogocwo. Ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, tũrĩ kĩmera gĩa ituĩka. God bless you. Unaweza keti. Tũrĩ kĩmera-inĩ gĩa ituĩka. Na kĩmera kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩkĩo twĩtaga transition. Rĩrĩa Ngai we mwene ndarĩ na interest na experience yaku, ndarĩ na interest na ũmenyo waku wa maũndũ. Kĩrĩa arabatara nĩ ngoro ĩrĩa ĩrĩmwathĩkagĩra. Ĩyo nĩyo Ngai arathingata, ĩrĩa Ngai we mwene angĩthondeka ĩkinyanĩre. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, na mũkane ta twana, tondũ mwana ndarĩ ũũru wa ngoro. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ tondũ wake Ngai witũ we mwene nĩ acũthĩrĩirie kwarahũra rũciaro rũrĩa rũrĩmwathĩkagĩra. Nĩ tondũ wake maithe mao marega kwathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ kwarahũra arahũrire rũciaro rũngĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, Ngai akĩarahũra mwanake ũyũ ũguo, agĩthamaka mĩaka 31 thĩinĩ wa bũrũri wa Juda. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, haha ũguo tũtirerwo ithe wa mwanake ũyũ ũguo etagwo Amnon. Tũtirerwo ũhoro wa ithe ũrĩa etagwo Amon. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrerwo ũhoro wa Jedida. Nĩ tondũ wake Jedida we akũmahũthĩra gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, kũrĩa andũ Ngai akwarahũra gũkinyanĩria itũmi cia Ngai. Maũndũ marĩa maithe mao matahotire gwĩka, Ngai nĩ akũhũthĩra ciana ici nini gũkinyanĩria kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yake. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, akĩarahũra mwanake ũyũ nĩgetha arũgame acokanĩrĩrie, nake agĩcokanĩrĩria ũhoro wa gwakĩra Jehova kĩgongona. Na ithuĩ nĩ tũrabatara twakĩre Jehova kĩgongona. Na rĩu ndĩraria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ngoro. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, makĩria ma wĩgitĩri ũngĩ wothe,
gitagira ngoro yaku tondu kou nä kuo ihumo cia muoyo ciumaga ugitagire ngoro yaku akianjĩrĩria gũcokereria kĩgongona kĩa ngoro akianjia gwĩta andũ macokerere Ngai ũrĩa wa ma hingo ĩrĩa aramera macokerere Ngai ũrĩa wa ma nĩ kĩgongona kĩa ngoro aramera ara na njĩra nguhĩ aramera atĩrĩrĩ ngai cia Baali iria mwarũmĩrĩire rĩ ngai cia Ashuri iria mwarũmĩrĩire rĩ rĩu rĩkaniai nacio mũke tũcokerere Ngai ũrĩa wa ma nĩ tondũ twamũcokerera nĩwe ũkũrathima bũrũri witũ na Ngai we mwene agĩtwarana na mwanake ũyũ agĩkinyanĩria kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yake kũhetũkĩra kana kanini nĩ tondũ Ngai we mwene ti author wa confusion na Ngai we mwene gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra tathikĩrĩriai angĩkorwo ndigiri nĩ kwarĩria mũndũ rĩ ona mwana no akĩarie wega amen ahũthĩrire ndigiri kwaria ona mwana ũmũthĩ no amũhũthĩre kwaria kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ya Ngai akinyanĩrie meciria ma Ngai na mũbango wa Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ mwathani witũ arogocwo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ nake mwanake ũyũ ũguo rĩ agĩkorwo nĩ atwaranire na Ngai agĩteithĩrĩria gũcokereria hekarũ ya Ngai na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ ũguo nĩ twambe tũthondeke hekarũ ĩrĩa Ngai witũ atũraga na nĩyo ngoro itũ twambe tũthuthurie tũmenye kana kũrĩ Ngai ĩngĩ ng'eni ĩtũraga thĩinĩ witũ twambe tũmĩebutie nĩgetha tũhote kwarahũra rũciaro rũrĩ thathayagia Ngai nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ ũguo ndũngĩhota kwarahũrĩra Ngai rũciaro rũrĩ thathayagia Ngai nawe ndũmũthathayagia amen kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ tondũ aingĩ marĩ na form of godliness but they are lacking the power thereof ũmũthĩ ũyũ kanitha ndirauga kanitha ũyũ ũguo no ndĩraria mwĩrĩ wa Kristo ũmũthĩ ũyũ ũguo kanitha ũrĩa twĩtaga mwĩrĩ wa Kristo most of them they have the form of godliness but they are lacking the power thereof nĩ maraga hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ ithatũ mũraini wa gatano atĩ marĩ na mũhanĩre wa ũngai no matirĩ na hinya wa Ngai tondũ hinya wa Ngai wonekaga andũ macaria Ngai twĩrwo nĩ mwanake ũrĩa ũguo tũmenyaga Ngai nĩ kũmũmatha na tũmũmathaga na njĩra ya mahoya hingo ĩrĩa kanitha webutĩra mahoya hingo ĩrĩa kanitha webutĩra ũtheru na ũthingu tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka amen no mũthĩ ũyũ ũguo rĩ nĩ ithuĩ tũrĩ matukũ maya ma kũrigĩrĩria tũtireterera rũciaro rũngĩ rũgũka matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ithuĩ tũrĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria kiugo angĩkorwo Petro augire tũrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ na indo njuge tũrĩ ndagĩka cia mũico matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria marĩa Jehova arauga atĩrĩrĩ atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ andũ nĩ magatuĩka endi mbia egathi etĩi ameni aciari ao maũndũ ta macio mothe amenani amaraya waganu wothe ũgakorwo kuo matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria no nĩ tũratarwo nĩ Ngai tũbutanĩre na andũ ta acio guo onokorwo marĩ na mũhanĩre wa ũngai no matirĩ na hinya wa Ngai mwathani witũ arogocwo nĩ tũrabatara tũmenye kĩgongona kĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩrehagĩra mũndũ muoyo toguo twahunjĩrio nĩ ciana citũ twĩrwo nĩ mũtugo ũtũmaga mũndũ ahote kũrũgama mũthamaki ũyũ wetagwo Josia kana mũthamaki ũyũ wetagwo Josia kĩrĩa gĩatũmire arũgame nĩ mũtugo hingo ĩrĩa wakorwo na mũtugo wa ũngai hingo ĩrĩa wakorwo na mũtugo wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũkahota gwĩtiria nditi cia mũcukani tondũ ndĩmwĩra kĩndũ kĩmwe ũthingu nĩ ũthamaki
mwathani witũ arogocwo. Ũthingu nĩ ũhingũragĩra andũ mĩrango, ũthingu nĩ ũtetagĩra andũ. Gwĩtigĩra Ngai nĩ gũtũmaga andũ makinye kũrĩ arĩa angĩ matakinyire. Mwathani witũ arogocwo. Mwanake ũyũ wetagwo Josia aingĩrire kũrĩa maithe make mataingĩraga, agĩtuĩka wa gũtũrĩkania ng'ongo iria maithe make matatũrĩkanirie, nĩ tondũ maithe make matiagĩire na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, matiagĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, nowe mwene agĩtua matua ma kwĩyamũrĩra Ngai, nake Ngai agĩtwarana nake. Ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ magĩte na indo ingĩ marathathaia tiga Ngai, no Ngai no aracaria. Mwathani witũ arogocwo. Ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, Ngai witũ ndacenjagia. Kejokere rĩngĩ, Ngai witũ ndacenjagia, nĩ mũndũ ũcenjagia. Twĩrwo nĩ kijana ĩno, Ngai witũ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na Ngai ndarĩ athiĩ mbara-inĩ akĩhotwo mbara-inĩ. Rekei ndĩmũhe rũgano rwa kuga gĩa kũmuonia Ngai ndarĩ ahotwo na mbara ona ĩmwe. Hingo ĩrĩa Aisiraeli maremeire Ngai-rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nao magĩthiĩ mbara-inĩ makĩhotwo nĩ Afilisti. Nao makĩgĩra ithandũkũ rĩa maathani mathiĩ narĩo mbara-inĩ, nĩgetha tondũ mena ithandũkũ rĩa maathani nĩ makũhotana. No ngoro ciao tondũ citiarĩ rũmwe na Ngai, ona marĩ na ithandũkũ rĩa maathani kũu mbara-inĩ no mahotirwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, tondũ Afilisti nĩ maiguire mbugĩrĩrio nene thĩinĩ wa kambĩ ya Isiraeli, makĩũria inegene rĩu rĩothe-rĩ nĩ rĩakĩ, nĩkĩ kuonekana thĩinĩ wa Isiraeli? Nao makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ hamwe nao. Nao makĩthiĩ makĩyoera ithandũkũ rĩa maathani, magĩthiĩ makĩrĩiga hema-inĩ ciao. No Isiraeli makĩũragĩrwo mbara-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ona ariũ a Eli, Hofini na Finehasi, arĩa marĩ athĩnjĩri Ngai magĩkuĩra mbara-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩthiĩ akĩra Eli atĩ ciana ciaku nĩ ciakuĩra mbara-inĩ, ona ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩtahe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nake Eli akĩgwa na gĩtĩ agĩkua. Nĩ Isiraeli mahotirwo no ti Ngai wahotirwo. Ta ona ithandũkũ rĩa maathani rĩathiĩ kũrĩa Dagoni ciaigagwo, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩaiganĩirio na Dagoni, Dagoni ĩkĩgwa. Mũthenya wa kerĩ rĩaiguo, Dagoni ĩkiunĩkanga icunjĩ. Nĩ tondũ wakĩ? Ti Ngai ũhotagwo, nĩ ithuĩ tũhotagwo. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo nĩ hingo ĩrĩa twaga ngwatanĩro na Ngai, nĩ hingo ĩrĩa twaga gũkorwo tumĩranĩtie ngoro na Ngai. Kanitha wa Karatina nĩ ngwenda kũmũhatĩrĩria tũgĩe ũhoro wa kumĩrania ngoro na Ngai. Ta ũrĩa mwanake ũyũ wetagwo Hezekia, ona arĩ mũnyinyi Ngai nĩ amũhũthĩrire. Na ithuĩ tũngĩarahũra rũciaro rũrũ ũguo. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ithuĩ tũngĩarahũra rũciaro. No rekei ndĩmwĩre, rũciaro rwarahũragwo atĩa? How do we raise this generation? Na mũtugo waku. Ndũgecirie ciana nĩ cithomaga maũndũ maingĩ ta ũrĩa cithomaga mũtugo wa mũciari. Ona mathayo iria tũmathomagĩra, mathayo 5 mũraini wa kerĩ, no ũkona ũngĩmwĩra acokere na nĩ mũkũmũrutĩte thaa ingĩ ndangĩmĩririkana. No nĩoĩ mũtugo wa mũciari, mũtugo ũrĩa wĩikaraga naguo nĩ ũhunjagĩria ciana ciaku gũkĩra maũndũ mangĩ. Twathire kũhoera mũndũ ũngĩ handũ fulani, tũgĩthiĩ mami wao nĩ mũhonoku. Ithuĩ tũgĩthiĩ tondũ mami wao akĩrĩ mũrwaru, tũkĩũria kijana yarĩ hau ũguo, mama ako wapi? Agĩtwĩra harĩa arĩ. Agĩcoka ngĩmera atĩrĩrĩ, si twende tuombe na yeye. Magĩtũtwara. Rĩu ithuĩ twathiĩ harĩ nyina-rĩ, tũkĩgeithia nyina, Bwana Yesu asifiwe. Nake akiuga amen. Mwana agĩtheka. Tukirigwo rĩu nĩkĩ gĩatũma mwana atheke. Na twendire nginya kũmenya, agĩtũria, you mean mama anakuanga ameokoka? Ni tondũ wake tukimũria, kwa nini unatuuliza hivyo?
na wanaume wenye wanakujaga huku. Koguo ni arona nyina mutugo uri arauga ri ti waguo. Mwathani witu arogocwo. Umuthi uyu guo ri we niwe maandiko maria mwana athomaga. Mwana waku ona ndaiguaga kiugo makiria ta mutugo waku. Mwathani witu arogocwo. Muthenya ngengitwo ni handu thie ndutane. Nderetwo atiriri uko turutanire tondu nitugeire na mathina maingi. Uko turutanire uhoro wa koridi marigithathi gutigakorwo ni marigithathi maitu tutakũrire na nikio turanyaririka. Nie ngiheo theme na ngihariria sermon ngithie gucaria Ngai nigetha haririe sermon. No Ngai akinjariria anjiraga redeeming ourselves, redeeming ourselves, redeeming ourselves. Na nindahetwo mweri mugima ida tutakinyete ida ria guthie kuhunjia. Muthenya wa Tuesday ngithie kuhunjia Sunday nie ngihurira uria wani hostete ngimwira uranjirire njuke ndutane kina no ni ndiraigua Ngai akinjariria maundu mangi na no hoe oko ndikwarie no ri reke ndimwitikirie mwethe muhunjia ungi arugame ithenya-ini riakwa no tondu ni ndiraigua Ngai akinjariria kindu kingi kigeni nie ngimora akinjira kiu uraigua Ngai agikwariria ri uko turute ngimera atiriri murenda turutane uhoro-ini wa gukura marigithathi uhoro wa gukura ciana citu nigetha cicokerere Ngai no ni atiriri ni ithuĩ tũrathiĩ gũthĩnjĩra Ngai ng'eni Ngai cia irĩma-inĩ ni ithuĩ tũrathiĩ gũcirutĩra magongona kaĩ mũtoĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ngĩigua Ngai akĩnjĩra mere mambie mekũre kũrĩ maũndũ marĩa matakenagia Ngai nigetha mekũra niĩ nĩ ngũkũra ciana ciao matirabatara marute magongona makũre ciana ciao. Thakame yakwa nĩ iganĩte gũkũra ciana ciao no nĩ atirĩrĩ mo ene nĩ mambe mekũre nĩ tondũ wake nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ njũthĩrĩirie kwarahũra rũciaro rũrĩa rũrĩthathayagia Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ aratwĩta twarahũre rũciaro rũrĩa rũrĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai rũrĩa rũrĩkaga ciĩko cia ũthingu rũrĩa rũrĩkaga wega nĩ tondũ wake hingo ĩrĩa tweka wega gũtirĩ hingo Ngai agatũkirĩra tweka wega gũtirĩ hingo Ngai agatũkirĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai ngĩrĩkia gĩatwĩra ũhoro wa matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria atĩ nĩ gũgoka andũ eyendi egani endi mbia amenia aciari ao na maũndũ ta macio no rĩrĩ ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa andũ nĩ gũgoka mahinda ma ũgwati. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria na nĩmo kiugo kĩa Ngai kĩroiga matukũ ma ũgwati tondũ andũ nĩ magatuĩka eyendi endi mbia egani egathi arumani andũ matangĩigua aciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire na andũ metuaga ata me amũrĩire Ngai no nĩ kũrega maregete hinya wa ũrĩa umaga ũhoro-inĩ ũcio. Acio nao ũmethemage. Mwathani witũ arogocwo. Acio nĩmo andũ arĩa kiugo kĩa Ngai kĩronania rũciaro rũrĩa rũroka. Mwathani witũ arogocwo. Na ti gũka rũroka rũrĩ kuo mũthĩ ũyũ rũciaro rũrĩa rũtaiguaga aciari rũciaro rũrĩa rwenda mbeca gũkĩra Ngai ũrĩa mamwendete rũciaro rũtendete Ngai rwendete mĩago. Ũmũthĩ ũyũ makanitha maitũ matirakorwo na ũingĩ ta ũrĩa mĩgithi ĩrakorwo iyũrĩte. Ũmũthĩ ũyũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ndũrĩ nginya makanitha-inĩ nĩ tondũ wake andũ maraheo meke maũndũ marĩa makuoneka marĩ mega maitho-inĩ mao. Nĩ hakuhĩ nginya ũmũthĩ ũyũ tũregurĩtwo nĩ human rights ahunjia
kiria turihunjagia twirwo giki mutikahunjie giki mutikahunjie ni tondu andu meekireire maundu maria maroneka mari magukenia mwiri no ni atiriri mundu kugia urata na thi ni kuranwo na Ngai na mundu gutuma ndugu na Ngai ni kwigwithania ni kwigaira egaire muoyo. Mwathani witu arogocwo matuko-ini maya turatura ni rurumukio. Mwathani witu arogocwo turatura dispensation ya utugi wa Ngai. Umuthi Ngai ndarikanitie na ithui. Kiugo kia Ngai kirauga njokerai na ningumucokerera. Ona mungikorwo mwihitie mehia mahana atia Ngai aratwira tumucokerere nigetha atucokerere oke atuhonie nigetha twikage maundu maria magiriire. Mwathani witu arogocwo nigetha tutige na njira icio citu cia wogogi na ni turabatara ugi wa Ngai nigetha tuhote gupambanua maundu maria Ngai endete na maundu maria Ngai atendete. Mwathani witu arogocwo kiugo kia Ngai kiugaga ni kuri njira yonekaga iri njega maitho-ini ma mundu na njira iyo itagwo njira ya gitwari itwaragiriria mundu mwanangiko-ini na njira iyo ndungihota kumiurira utari na ugi wa Ngai ndungihota kumiurira utahotithitio ni Roho Mutheru wa Ngai na tuhotithagio ni kuhoya Ngai tondu Jesu we mwene atwirire hoyagai mutikagwe magerio-ini ni tondu wake aria magereire na makogwa mutego-ini ucio ti kwenda kwao amwona ni ahonoku no ni mekorire njira-ini iyo ya gitwari ni tondu wake hingo iria andu maremwo ni kuhoya hingo iria andu maremwo ni kwiyamurira Ngai Ngai nake amarekagiriria merirĩria-inĩ ma ngoro ciao. Kiugo kia Ngai kiuga ati andu ni magatiga wendani uria wa nduire, the true love, the wendo wa muthuri na mutimia. Umuthi uyu na niguo kiugo kia Ngai kiroiga ni tondu marakara ma Ngai ni magurie magwire andu othe ni tondu wa kurega Ngai Ngai akamarekereria merirĩria-inĩ mao. Mundurume akaigua giakanwo akienda mundurume, mundu wanja akaigua giakanwo akienda mundu wanja ni tondu andu ni matiganite na Ngai ni tondu wake hingo iria andu maga gwitigira Ngai nginya na mbeca mundu no arihane nigetha kanitha uyu momoru mundu no arihane nginya mucii wake othire andu manathie makaruta magathie gwetha mbeca magathie gwetha uteithio. Mwathani witu arogocwo ukaigua nginya mundu arendia ciana ciake akendia muthuri wake akendia mutimia wake akendia ndo nigetha atonge tondu ni matuko-ini ma kurigiriria andu magatuika endibia egani etei andu matari ngerero gutiri undu mundu atangiuga. Umuthi uyu oguo muciari gutiri undu atangika na mwana gutiri undu mwana atangira ithe ni tondu ni andu matari ngerero. Mwathani witu arogocwo ni matuko-ini maya ma kurigiriria no Ngai aratwira atiriri twitheme na andu acio twiyamurire Ngai. Mwathani witu arogocwo ona mangioneka mena Ngai uhana atia. Hari kindu kimwe ndiraera kanitha wa kurigiriria umuthi uyu ona mundu angikorwo araringa ciama cigana atia na ndararinga kuringana na maandiko mundu ucio mwitheme. Aria ithe witu tathikiriria inde mwire kaundu kega ni ndinyendete aria ithe witu Ngai ni amwikite ni amumbite wega muri ngoro huthu na atimia mangiona mathina moka marateng'erera mundu wothe tondu ni marona ni areka ciama itiguo elder marateng'erera mundu wothe tondu ni areka ciama oneka ciama aborore atiriri arahuthira hinya uriku tondu kiugo kia Ngai kiroiga matuko-ini macio ma kurigiriria ucio mumena Kristo ona kuringa ciama ni akaringaga na agetagia mwaki ume matu-ini akimuiguithia niwe Ngai na andu ni makamurumirira. Mundu wothe utarakuruta urutani wa maandiko mundu wothe utarakuruta kurumia kiugo kia Ngai mundu wothe utarakuruta kunyita kiugo kia Ngai urira mundu ucio.
Mwathani witũ arogocwo nĩ tondũ Ngai nĩ atũcũthĩrĩirie nĩgetha atũhonokie na atũkinyanĩrie ciĩranĩro-inĩ ciake. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ atũcũthĩrĩirie na Ngai witũ nĩ arenda kũgĩa na rũciaro rũrĩa thĩkagĩra Ngai, kũgĩa na rũciaro rũrĩa iguaga Ngai, kũgĩa na rũciaro rũrĩamũragĩra Ngai, rũciaro rũrĩa rũrĩkaga ũrĩa Ngai endete, na rũciaro rũu ũguo rũkwanjĩrĩria na ithuĩ twĩamũrĩre Ngai tũrĩ aciari, ciana citũ cione mũtugo wa ũngai, ithuĩ tũrĩ ciana twĩamũrĩre Ngai, tondũ Ngai ndarĩ limited kũhũthĩra ciana, na Ngai ti kuga atĩ ndangĩhũthĩra ciana. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ eharĩirie gũtũhũthĩra gũkinyanĩria gĩtũmi kĩa ngoro yake. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No hoye tũrũgame. Nataka tũrũgie na ndagĩka igĩrĩ cia kwĩhoera thĩinĩ wa ũkorwo ho kwa Ngai. Ndĩrenda warĩrie Ngai, wĩre Ngai, Mwathani hotithia gũtuĩka ũmwe ũngĩkwarahũrĩra rũciaro rũu rwa gũgwĩtigĩra. Hotithia Mwathani gũgwĩtigĩra Ngai, hotithia Mwathani gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ũrĩa wahotithirie Josia Mwathani, hotithio nai Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka igĩrĩ warie na Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai witũ na ndakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩ mũtheru na ũrĩ mũthingu Ngai witũ mwega. Nĩ wega nĩ hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtugi ũrĩa watũkinyĩire mũthamaki. Hingo ĩrĩa twarĩte Mwathani, hingo ĩrĩa twarĩ itumumu mũthamaki, hingo ĩrĩa tũtamenyete gwĩka wega Ngai, Mwathani nĩ watũtũmĩire Roho Mũtheru Ngai nĩgetha atuĩke mũrutani witũ Mwathani, nĩgetha tũrute gwĩka wega mũthamaki, nĩgetha tũrute gũgwathĩkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ mũthamaki mwega na mũthingu Ngai, twehoera gũkorwo ho-inĩ ho gwaku mũthamaki. Ũtũhotithie Mwathani Ngai gũtuĩka andũ acio mekaga wega, gũtuĩka andũ acio meyamũragĩra Ngai, gũtuĩka andũ acio metigagĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai witũ mwega, wahotire gũtwara na Mwathani Ngai wa matu-inĩ na mwanake ũyũ wetagwo Josia Mwathani, nĩ tondũ Mwathani Ngai witũ mwega, we nĩ egĩrĩire ũgĩ mũthamaki, na kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo Mwathani nĩ gwĩtigĩra Ngai Mwathani. Ngai witũ na Ngai mwega, twagũthaitha Jehova, matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria andũ mataretigĩra Ngai, nĩ twehoera Mwathani Ngai ta kanitha wa Karati na wa PCA. Mwathani Ngai witũ mwega, ũrotũhotithia gũgwĩtigĩra, ũrotũhotithia gũkwĩyamũrĩra, ũrotũhotithia kwĩyamũrĩra Mwathani we wiki mũthamaki. Hingo ĩrĩa andũ marongoria Ngai ng'eni, we nĩ kũmatiga ũmatigaga. Watigire Mwathani Ngai wa matu-inĩ, Mwathani Jehova Manase, nĩ tondũ nĩ athire kũrĩ Ngai ng'eni. Amon Mwathani Jehova, wamũtigire Ngai witũ mwega, nĩ tondũ nĩ athire kũrĩ Ngai ng'eni. Ithuĩ na ithuĩ Mwathani Ngai, nĩ twagũthaitha Ngai kũrĩa Mwathani Jehova Ngai, tũthiĩte Mwathani Jehova kũrĩ Mwathani Ngai ng'eni, kũrĩ Ngai cita iria ciambĩtwo nĩ moko ma andũ. We Ngai wa matu-inĩ, nĩwe watũkanirie Mwathani, ũgĩtwĩra mũthamaki mwega tũtigacihũndũkĩre mũthamaki. Ngai icio Mwathani, ciĩ maitho na itionaga Mwathani, ciĩ matũ na itiiguaga Mwathani, ciĩ tũnua na itiaragia Mwathani, ciĩ magũrũ na itithiaga Mwathani. Ngai wa matu-inĩ Jehova, kũrĩa Mwathani twanacihoya, kũrĩa Mwathani twanacirũmĩrĩra tũtekũmenya mũthamaki, Ngai witũ twagũthaitha ũtũrekere. Mwathani twagũthaitha Ngai, ta ũrĩa Mwathani Jehova Ngai Jedida eyamũrire Mwathani, agĩkũrerera Mwathani Josia, na ithuĩ nĩ twehoya Mwathani ũrotũhotithia kwĩyamũra nĩgetha tũkũrerere Mwathani, rũciaro rũrĩgwĩtigagĩra. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ wa Church School mũthamaki ĩno Mwathani tũrĩ nayo Mwathani, nĩ Church School wĩna appointment nayo, nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ menyithĩtio njĩra ĩrĩa njega. Mwathani Ngai witũ mwega, ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, tũromariĩire Mwathani atĩ ona makũra Mwathani gũtirĩ hingo makamiuma, ona Mwathani mangĩkona moritũ, Mwathani ona kũngĩgoka persecution nĩ makarũgama na Ngai ũrĩa wama, Ngai ũrĩa metĩkirie. Kiugo gĩaku kiugaga Mwathani, matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria
kurigiriria gutigabataraga mwathani mundu kwirwo eno niyo njira tondu kiugo giaku kiugaga mwathani ni ukandika uge waku ngoro-ini cia andu mwathani ngai wa matu-ini uge waku mwathani uria wandikikite thiini wa ciana ici mwathani reke mwathani ngai wa matu-ini ururumukage thiini wao ururumukage mahindi-ini mao nigetha mwathani ngai wa matu-ini riria makona njira ikamatwarithiriria mwanangiko-ini ni makahota kwirugamia mwathani matuko-ini maya makurigiriria ni nguhoera kanitha mwathani ni nguhoera andu aya aku mwathani matikugwa mutego-ini wa ngoma matikugwa mutego-ini wa saitani mwathani ngai witu mwega ona ngimahoyagira ngai ona ino ngwihoera mwathani ni tondu ni unjitikiritie mwathani ndutani uhoro uyu mwega no ngai witu mwega ndaguthaitha toria Paulo augire mwathani ngai witu hotithia ona ngirutaga andu aya mwathani ndigatuike wa kumaruta na igaga gukinyanira mwathani ukimateithia ona nie undeithie mwathani gukinyanira ciiraniro-ini ciaku ngai thiini wa ritwa ria Jesu Nwega ni tondu we ngai mwehokeku nwega ni tondu we ngai muthaka ngai twehoera uge mwathani ngai wa matu-ini twehoera uge mwathani uge uria umaga na kuri ngai uge wa ungai mwathani uroka iguru ria omwe witu kiugo giaku kiuga mwathani mwathani Jehova ngai you will pour out the spirit of wisdom the spirit of excellence the spirit of understanding the spirit of knowledge the spirit of power in the mighty name of Jesus mwathani ni twaguthaitha ukiitiriria maroho maria mangi ngai ndaguthaitha itiriria mwathani thiini wa kanitha uyu mwathani the spirit of wisdom the spirit of wisdom the spirit of wisdom the spirit of knowledge the spirit of understanding in the mighty name of Jesus ndahoya roho wa mahoya toria ngai weranire kiraniro-ini giaku mwathani thiini wa ibuku ria Zekaria muraini wa 12 mura kiongo gia 12 muraini wa 10 ati matuko makurigiriria ni ugaitiriria roho wa mahoya roho wa mathaithana roho wa utugi ni ukawiitiriria ngai ndahoya utugi mwathani utugi wa kuga aca kuri maundu maria matari ma uthingu utugi wa mathaithana thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya mwathani utugi waku ngai utugi waku mwathani uroikuruka giikaro giki ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera mwathani andu aya mwathani the discipline ya roho mutheru integrity ya ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndagutia tondu uri mwega ndagutia tondu uri muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathi tukona gucokia ngatho amen. God bless you. God do you good. Riu ni mahinda mako ya iheo na tugutongorwo ni Elder Mrs. Mureithi. Tuko iheo tukabatu iheo cia offering nigetha thutha ucio twa iheo cia brigade koguo deacons mugire haha riu mera tuute guconarua mathani mathiangu hanini twikoguo 10% ni tukuhera thutha-ini o toria ari mutugo kwina deacons maguthie balcony na regi kwa deacons maikaire thi please.
ngakurana ashama wega gautahutia ngona we ngaihe muthemba mwega yeniwe ngai muthemba mwega ukwiretie onanga mwanya muthemba mwega yeniwe ngai muthemba mwega ukagera inya ngorona meshiria wene uhonagia we morigitie muthemba mwega anyway ngai muthemba mwega okundeta ugashama wega wendi fei muthemba mwega anyway ngai muthemba mwega. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ kahinda kega ga support Brigade na tondu nĩ tũĩ nĩ mũgũkĩte mwĩharĩirie gũtũ support na nĩ njũĩ nĩ muona wĩra nĩ mũrute gwĩ ciana ici kana tiguo kanitha wĩra ti mũrute gwĩ ciana ici koguo nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũno kĩrĩa ũkũreheire Brigade ũkotwĩkĩrĩre ciondo-inĩ ici haha mbere na nĩ tũĩ nĩ ũkũrathimwo. Muthemba mwega anyway ngai muthemba tuwe ngai anyway ngai muthemba ngokundete ugashama wega wendi fei muthemba mwega anyway ngai muthemba mwega moyo-inĩ wakwa niĩ nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngashama wega ngahutahutia ngona we ngai niĩ nĩ ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana
gacama wega ngahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega Okay, kanitha no tuikare thi nigetha tuthi hau hangi na ni nguria Elda Wainaina tuguthi na aru a kanitha mutuhe ndagika nini muno nigetha twike thoko itu ya Brigade na ndagika nini muno. Kanitha muthenya rogoco. Praise the Lord. God is good and all the time. Kai mwakiingiria heho hagia ha mbeca. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Very good. Ndũngĩthĩna nĩ kũruta tiga gwĩtigĩra. Tũgũtũra tũrutaga nginya Jesũ ageka atĩa agacoka no ũgĩkuire rĩu ũngĩkua menya wewe ndũgũkĩruta rĩngĩ. Njĩtagwo Wainaina wa Ngai na Kristo mwana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũgĩthiĩ ta ũũ wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ mũhũthahũthia nĩ ndakuria na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ũndũ tũkenda kwamba gũkĩgweta chairman nĩ atĩ igongona ta rĩrĩ nĩ rĩkwendwo andũ a IT magoka in good time because they have failed today. That is our driver. I don't know where the IT guy is. And a driver cannot do the work of an IT guy. Thank you very much. Horosho, Chairman Yokirora. Twina ageni tukire nao na mbere atukinye hau tukwamba tugite amina metagate officers a brigade mabijune patron marumireirwo ni aciangi mari muhari wega ciana cino ciehere riu mwikire kando hanini na tukoya sheki ya RCC na groups na districts goiciria shekio ni gukiandikwo kanturengeirwo mita-ini ni irengeirwo kuria mita-ini. That is about 22,000 makofi kwa RCC. Asante sana ciamani ungejetekeria andu ako matri serious no matuthie kinya ringi kana I'm part of the brigade no ndiaga uniform ne guthuka Nairobi muthenya umwe nukire nigetha hanana na aya. Where is the patron? Kiondo kimwe patron na aria atano the 5 na no wega kumenyaga muthenya wa igongona ta riri the officials uko tari kuo then you are not serious with the group if you are an official. So they are supposed to be 5. Mugicagura na hindi ingi those officials that are not here without a valid reason ni magĩrĩirwo gũkorwo makĩcokia ciũria because you are supposed to be 5. Na officers about to get officers mara ini hana getha tuhonokie mahinda. Officers ene atia brigade na niguo andu makihikaga ati Steve stand and still fast eta wate she want steady fast Siamani yako yaka memyambirie kuandikie katiguo. So please hurry up mwihika hiki. Officers patron wate ni ndora uru eta murage no kumwita officers mutingetuka uniform mwekera mwito officer na naona ni etire no ne gukigea tweti acio. Asante sana, thank you very much. Patron wao
3,000 ni kuongerera ni akuongerera igiri tuike ithano no uratumirwo mbeca laini ya mbeca M-Pesa laini iriku ya treasurer ni ikiro ni IT haria koguo patron 5,000 makofi Marion Kanja ni atuma ngiri ithano makofi warenga ni cigana ici nĩ ngiri inya na nĩ enda kuongererwo arongererwo nũ rĩa mbere ekonyina na sister ciake rĩa kerĩ atirĩ mahinda ma gũte ũyũ nĩ wa kuongerera handũ ũroneka haya ũramwongerera kĩ 1,000 nĩamwongerera ngiri ĩmwe haya rĩa mbere nyina ndarĩ kuo mwarĩ wa nyina ndarĩ kuo tata ndarĩ kuo ona mama mũrĩithi ndarĩ kuo nĩ mandĩkire message marehe harĩ ũngĩ woka acio erĩ haya nĩ marũgamĩrĩra ciangĩ teng'erai tũhonokie mahinda irio tikahore nĩamwongerera 1,000 makofi haya mwarĩ wa nyina ũngĩ nĩamwongerera ngiri nĩ arũgamĩrĩra nyina magana merĩ hau nĩ wega nĩ ũkũmenyaga haya nyina ngarĩ nĩamwongerera merĩ makofi thengio ndũgetie ingĩ Ngai witũ akũrathime secretary treasurer nĩuga mbia nyingĩ nĩaruta ngiri igĩrĩ makofi etagwo Christine na chairman ndarĩ kuo ena apology written eruta ngiri igĩrĩ makofi Paulo Kagũrũ nake nĩ officer 2,000 makofi emũrarĩkanĩire former patron no Nancy Wanjirũ Maina brigade secretary 2,000 na former patron 2,000 makofi nĩ kũrĩkanĩra officer Gladys Joge 2,000 makofi ngiri igĩrĩ na Rose wa Ngarĩ ngiri igĩrĩ reke nyambe ndore wake wa jeshi ate ici haha andĩke ga Ngarĩ hau ngiri na magana merĩ Frida Martha ngiri igĩrĩ wa Jason ngiri igĩrĩ ũkarĩ kamenyeri maitũ itũ 3,000 makofi marifani aikia rĩu kwandĩkwo atĩ na mabuku ma gũkũ thĩ kana tũrandĩka 1,000 makofi cigũka na meri na kĩrĩa kana na mũgithi haya nĩ iroka for sure nĩ akuga ciake ciakinya nĩ tũkwanĩrĩra very good Grace Macharia 3,000 makofi Petmark Mary Warenga wa Petmark 3,000 makofi Nancy 2,000 makofi Carol wa Kagũrũ 2,000 makofi Moshe our able secretary Amina registrar 2,000 makofi hey andũ acio nĩ mahũrĩrwo rũhĩ au nĩ wega Ngai witũ aroke mũrathima mũno tũgĩa Fred He is also officer. Nĩ ũkwamba kũruta cia mbere ya ũtuĩkĩte mũgeni ũkoragwo ũrĩ officer. Mbere ya ũtuĩkĩte mũgeni ũkwambĩte gũtuĩka officer. Tũmũhũre rũhĩ nĩ atũhe ngiri ĩmwe. Ũtikĩrĩ thĩna mũrage nĩ tũkuonana. No problem. Wega rĩu gĩathĩka. Okay, thank you very much. To the friends of Brigade, Samro, ameshonia kutete, Stella Maris. Nyekina M-Pesa, Stella Maris. Eric Mureithi, nyatumire ngiri igĩrĩ rehe. 2,000. Oh, no, si M-Pesa ine. Haya, Patrick Kariuki Kenywa, 10,000. Lehe. Pirote Kiune 1,000 lehe. Nichiko dakika menyeka wega. Tondũ nchekira namba-inĩ ya mũndũ no nginya twambe twanĩrĩre nĩgetha agachire. Mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ mũ. Oh no. Patrick Kariuki 10,000 makofi. Oh sorry. Patrick Kariuki nĩ mũgeni. Haya nĩ mũgeni yake kĩheo gĩake. Ũka mũtumia wake. Ona akue kĩheo gĩake. Mũtumia wake etagwo Susan Nyawĩra wa Karuki. Kĩheo gĩake tũrĩkie na ihenya. Na ũhiũ he.
Dika nini jara gena tuni hana tara gubuka. Thank you very much. God bless you. Oh, tindra ko. Wala kamera. Haya. Usioge mugani nu. Morris Muriuki. Euta grida no makofi. Utumia yake yako ya kuagira kiheo. The wife. 1, 2, 3. Ndariku. Janet 10 Girithano makofi. Niagira kiheo kana mwana wake kana ule meta ino kana mundu wake anybody that is associated. Ndariku. Thank you very much. Joseph Jogona 500, Piloto Kune 1000, 1500, nisho isho. Asiage. Haya. Withdraw. Have jani hara M-Pesa, you bring the money, isn't it? No. Sawa, utapaka. Ndio iwe na mzuri. Ageni mtu wake nina tugire ageni aya gereu ngo. Dr. Eric Wanjohi. Dr. Eric Wanjohi. Dr. Tireto ihuthu gukuna ndagika no ndaroro guo tiga no mwekuhiriirie. Oh, it's coming. Dr. T. Makofi 1, 2, 3. Karibu daktari. Thank you. Thank you very much daktari. Asante sana daktari, karibu sana. Thank you. 10,000. Daktari ni atuhe 10,000 makofi rogamo hau. Kiheo giake. Uthondeka gaduka na ng'ombe. Ado. Very good. Mundu na homa okay ayire haha. Adekiro prescription and thank you sana daktari. Todo consultation makire hagio igire guthi na iguru. Asante. Humphrey Jiro. Humphrey Jiro. Na horo makofi agioka 1, 2, 3 makofi twende. Anaitwa Jason Karaoke and I have others upcoming. Wonderful. Yeah. Shero mithi nyatuhe grida thatu makofi. We na kiheo we mukaheana iheo na mbere uka muraheana na thutha niki. Dagitari wa ng'ombe na kirithi tu horo mwega. Thank you, God bless you. Kaheana na order. Dina no order haha mbere. Tina ha susa. Thank you muno wanjira. Duka yake itagwo Jabu Kenya. Irigenie na Dr. Washira. Na mwanake onge witagwo Rafiki Bookshop. Joseph Kimani. Joseph Kimani. Ono kimwana gyaku? Haya kimwana gena gyaku? Haya. Mambo. Asante. You are a guest. Very good. How many? Where is your mom? Oh, it's coming. Ola he heard my tongue about like. No como he? Very good. Ama yihare nega twanelechi. Bai muraketi tia gwetana kinyani cigana. Ni atuhe mwanake ucio ni atuhe ciringi enge na enge 5,000 makofi 10,000 ne ndekitie. Oh, just like the other one, just like the other one. Okay, asante sana. 12,000 13,000 14,000 15,000 makofi ni nduga no maitoguo. Haya, ukoragwo kirathi giakwa ya chat school. Thank you very much. God bless you. Nĩ ndona nĩ ciuma thutha igĩũka. Mwanake ũcio ndĩmũthomithia chat school niĩ ndamenya nĩwe nyina. Ngai witũ arogwo ikũrathima mũno. Ona mwana noguo I'm not hivi. I'm a chat school teacher. I'm a chat school minister. Si hapa ni poa? Mũndũ agĩthiĩ kũritaya nĩ endaga ũkeingĩrania na maũndũ. Hata ũkaia kũriganĩra gũkũ thĩ. Sasa no tukugeria mami Sunday okay na Brigade. Tawaja kwa mami ni aroho gitamba yake girodi. Na miaka 70 kindu. Ni hautihega. Ngoi weni haya. Public Pirate aya na mathira chairman. No, Master Lenana Cairo. Master Lenana Cairo. Master Lenana Cairo. Just like the other one.
Master Eko. Ndari kuo tiga ikuhura he. Ni absentia. Akurugamirwo no. Abugo ndo murugamirire. Abu. Ono muku. We tangana. Eh? Okay, no twetage oka kamwira akinyite. Asante. Atiri oge. Oh. Master Nana Cairo. Ah, very good. Mamu etagwo Jude tanita indo ici twambie gutara mbeca ici. Mamu etagwo Jude. Na nona mwana ucio aciethire. Na ndatete. Master Nana Cairo ni atuhe ciringi ingi na ingi 3,500 makofi. Thank you very much. God bless you so much. Eko mamu wao ona koro aiguru. Oh, imana kana kau, thank you very much. God bless you wherever you are. Mungu yako baidia digaru. No, odamurage. Jagete giri ha. Mugeni oriango. Wow. Wow. Yoko nyitira gaka. Citingi huriro ruhio ro uguo. Thank you so much. God bless you so much. Nitondo wa gwitikira guturathima na kiheo uheo na ni kiega muno. Thank you so much. God bless you so much. Na gwike wega na nitwacokia ngatho. May the Lord bless you. Thank you very much. Gachifo. Thank you ndamurage na kutaira ucio. Gachifo ici nitũkũhoya ndagĩka 3 tu tutikwenda kũinũka nacio. Uria Ngai agũgũteithia wike guo 50 shillings no wako ndũrĩ ndũkamake ni ũkarehe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So ĩtĩkĩrai please officers o mũndũ ako ndũrĩ please ni ũkarehe ni 50. Thank you very much. Heane tutikwenda gũthiĩ nacio. Oiko ni uri ni sawa wako nduri ndukamake. Officers mumarumirire muthi muikonganagia we ndwambia hena ha o kana igana 50 kirio gikona kio tondu acenji hatiri. Please team teithiriai please. Beje ni kura wewe please team ni mukada wacoka sagana muti murero ni ciama ni mukire tini ndiroiga muteithiririe kongania bia wako ni mundu gathithaga na ringi State Road. Kamutire twamonire mitandao-inĩ mũkĩina. Na ihenya. Rehe ikombe nyendagie. Akone harĩ. Rehe ikombe ndũrehe. Bona mbugu. Ndĩna ikombe haha. Ngũrĩra. Na kĩandĩkĩtwo Brigade. Na wekĩra cai kĩratuĩka white. Waruta gatuĩka red. Ngũrĩra. 1,000 mark. Oh. Magana merĩ wa mbogo nĩ agũra borehe macio. Nĩ akwongera ndute ciaku icio cia mũtumia. Gĩkombe gĩkĩ nĩ ngũrĩrwo na akone agũkĩongerera Wanjirũ nĩ ũkũmongerera. Ndũrĩ kĩndũ. Ndũrehange wa mbogo. Kiu ni kia mugeni. Kihana uguo tukumure gitari. Kihana o abo giakinya mana. He mundu kwongera mbugu. Sharom district. Sharom teno mamionire ko Ngai ni mwega. Muikaraga hamwe. Aga mojo. Haki ndo haha muri nakio.
Ongerera ikombe. Thank you. Thank you akamojo. Kikombe kile kia mbogo ni ongererwo. Awe nyitire. He mundu ungi. Thank you very much. Negi akinya magana mana ma 50. Nui na ka 50. Ikira ikiondo ini icio cia gachifu. M-Pesa kinya gachifu ni rekirwo M-Pesa. M-Pesa ni rekirwo gachifu. Amini atadauga. Mbeca cia gachifu ni rekirwo M-Pesa ini. M-Pesa number. IT. Numerical M-Pesa number. Ndindiandikirwo handu. Ka mundu menanie garuta. Cikaingĩra ngĩrutaga. Ĩkũ, nĩ yakĩrwo, very good. Ĩkĩrai hau. Na ũgatiga na wahihinya send. Tafadhali ndũkahenanĩrie kanitha-inĩ. Inegene rĩu nĩ rĩa kũngania mbeca. Ĩtiguo? Wewe keti. Nyinyi mketi. Asanti. Nĩ ciao na ciao. Nĩ gĩa kwendio. Oi, rĩu tũgwĩka atĩa rĩu haha mũciamani. No ukugura haha o mbeca iria nacio gikombe giki githondeka na mbia cigana gitigathie hathara no ena matano githaka muno gikombe giki kana ongererwo mura cikatu kuongerere wena mana. Thank you very much. Muraga ni agura mana no ongererwo ka 50 kinya matano matandatu mugwanja mundu ko nako kwa wendi wa Ngai. Stand sana bwana Gachero 450. Mundu iko nako wakiritu ni uti ndandika cheki wena kindu muhuko ethimo-ini ni uri ndugitume tuma kindu he mundu hau nega. Thank you very much. Kuria buthia na nyina maikaire haha ona kono ka 50 kana kaga na ongerera ikakombe gaka. Thank you very much. Riu twana ni njue ni tuingi na no tukuhoyagira mundu gwetwo buthia muthenya umwe wa mithenya ni ugoka wikirite kora no wambie gutubatithia na wambiririe 500 na riu ni twakurathira twi thiini wa nyumba ino kiari kioneki gitu tuike mutungatiri na Ngai witu no aragukinyaniria kioneki ndukanate kioneki kiu ugatuika mutungatiri ukiobatithia ciana citu no ukiotuhe giathi ni ndakurathira uguo the nyumba ya Ngai for 950 jaga 50 no na 50 tulikie ni hari we mutio ni uguo ni twa mathana mathira waka mojo 50 waju 50 na murabanga kugera hari mukawa-ini mukiriaga seriously. God bless you brother. God bless you. 100. No, inuke na 50 ukaria mandathi ria ciana itarĩ na uniform. Ona si acha hapana. Thank you muno brother. Magana meri. No ona guka haha nĩ kwega. Warugamirira form ĩyo. Aini ĩyo. Haha no kumarugamirira. Ĩni. Na hau nĩho njũkĩte. Ora Ngai akũmũteithia. Ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ wa gwĩtia mbia 500. Haya. Ĩnĩ Ngai haya. Ina wira wanga ni mwega wa gwitia mbia ndutume thimo-ini ini nyina ciro kibeti giki ona ndururu tarehe igana riri Ngai agwike wega we otha kuma muguro-ini na karatina ndui kindu we wa ndui na kindu ndimwite na mari aca for haya tathikura haha nyambe nyono leo urenda kuwa wauma haha mwana ngirutia kindu ndungiruta leo no muthuri mwega na tethondekagira ngari 100 makofi no ucio ndathukia njuiri sorry ni hari hau gwecheji. Thank you very much. God bless you. Wamenya kana ritwa wa Eroda mena wago not maine rwimbo teacher sorry nduriko arutani taya Ngai nĩ mwega wa macine haya nĩ ũkũhe kĩndũ haya no macine nyauta kĩndũ
Mweroreire. Haya. Ngai akũrathima wa macine. God bless you. Ajiru. Nĩ irekire tũikare thĩ. Mwalimu wako traini. Sheta wate. Oh, umeshatoa? Asante sana. God bless you. Praise team no kumagara. No kumagara. O Sunday nĩ mũrathianga kũ. Nĩ mwahotha? M-Pesa. Haya, atutugekira kodi ya pinki na red na black. Aya, haha tutinetia. Twagũra gĩkombe kĩa mũrage. Mũndũ ũyũ mũrage haha. Kĩmaru. Mwena mũthuri. Ũyũ mũthuri nĩ atũheire mbũri ng'ima gũkũ tũkĩendia. Mwangi. Coka wa thĩiniĩ. Thank you sana. Ni no anaoneka kĩndũ. No na mũnyitanĩirie wega nĩgetha ndikamũkore. Ndiamũkora nginya Rosemary. No na gũtirĩ fomu itangĩmenya mũndũ. Haya. Wamũtahi. Watu watigakũgweta warũĩ, ndigũkũgweta warũĩ, ndigũkũgweta biũ biũ. Ndigũkũgweta nyina Jane na wa Newton. Ndakorirwo gĩtuĩka mũgeni kuma ndoka gũkũ mĩaka 20 kĩndũ na ndũrĩ wa gũtuĩka mũgeni. He kĩndũ kĩ bagi. Thank you very much. Ngũrehere. Ngũrehere. Kaja mwĩke wega tũkinyie hau. Akũhe mũtarĩhĩte ngacibũ nĩ ateithio nĩ Brigade. Thank you very much. Rũgamai. Tekera ikorogama. Tekera ikorogama. Hingo ciothe mũgĩkona ciamania arũgama kana mũtongoria igongona mũkarũgama. Preacher? The two boy, haya, sorry. Bore hizi. Oh, cia handkerchief nĩ 18,900, 18,900 makofi. Ciana iria tautete mbeca, please, ako mutiko nianite, murehe mbeca cianyu na ihenya. Wale watoto ambao mko na pesa kwa mifuko yenu na hamujaleta, leteni hapa haraka. Na forms, mrudishe form. Mshokie form. Mutile hake. Wale wako na pesa, kibia. Nikule. Kama hakuna basi mnaonekana na Mungu. The two preachers. Gĩkĩ nĩ extra. Gĩkĩ tũkũhe mũhunjia free. Aina gĩake. Gĩkĩ nĩ ndehe. Kane. Nĩ magĩra forms tũhe gĩkĩ. Gĩkĩ gĩkwatia. Nĩ gĩikara hau. Haya. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia cemani nĩguo arauga. Nĩ mũrenda twĩke. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Twina certificate cia hunjia itũ ciumĩte kũrĩa head office na cigasainwo nĩ director wa children's ministry etagwo Reverend Peter Kariuki. Nĩ ngũria chairman kindly ndĩroria ũhe certificate ya ahunjia. Tũkwanja na Stephen Maina no tũhunjĩirie Gĩthũngũ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ na heo kĩheo gĩake. Thank you so much. We thank God for you. Ni ũrathi kũraihu. Ũcio ũngĩ nĩ Mark Martin Makare, chairman. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Na nĩ tũkwenda kũhe mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Hilary Ndegwa. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Tũgũikara tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũhoere mũhothi. Ciana icio ciĩna form mbeca. Amendea? No tũkĩinage. Ici acha we mbeca itigũtigwo. Haya. Ehe kĩondo 500. Ici nĩ citũ. Haya, 500. Eni. 300 makofi. 650 makofi. 500 makofi. 200 makofi. 300 makofi.
How many? How much? Tara. Yeah? Yeah? 150 makofi. 350 makofi. Yeah? 200 makofi. Nona beshe chunisi giatigo. Na kwa sasa mwili tu ni nyingi muno murage. Elda murage. Muga kagira letu ataito Erodati ko jeta go gumo jeta ga ina. Nona girie mona igana rimwe makofi. Thio haro chodokere mwa cio hau ni undu wa ciana icio. Hatire. Riu ni urahora muhothi nini? Oh, nenda murithi. Elda Maina. Elda murithi. Thank you. Atutana hoya. Like to hear Elder Wanina, 5 hard claps. 1, 2, 3. Moja, mbili. Well done, Elder. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. Aya tutana ho nditukuria ario the men at tithe gicunji gia 10 rehe haha mbere nigetha tuhoe nawe tukihoera muhothi. Mundu wothe wina 10% itikira guka nigetha tuhoe twi hamwe. Na nitukuria deacons aria matuera muhothi ona nyuma itikire guka kurugama na ithui ha kigongona-ini nigetha tuhoe twi hamwe. Na tumucokerie ngatho muno ni undu wa kumiriria nginya mathaa maria twaikara guku na gu support ciana cia Brigade. God bless you and do you good. Kaitoe. Mwathani Ngai ithe witũ o rĩngĩ nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũgĩkũgoca tũgĩgũtĩĩa tũgĩgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai mũtugi na rĩu ningĩ nĩwe ũtũheaga hinya wa gwetha indo Ngai mwega na mũtugi. Thengio tondũ watũhe hinya wa gwetha indo no ũcokete ũgatũhe wendo wa gũcirehe na nĩgetha irute wĩra waku Ngai mwega na mũigua tha. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ wothe waruta mũhothi Ngai mwega na mũtugi ũmũrathime Ngai ithe witũ kũrĩa onaga indo ũmũrathime na ũmũhe hinya Ngai mwega na mũigua tha. Mũndũ wothe waruta indo cia Brigade Ngai mwega na mũtugi including ciana ici Ngai mwega na mũigua tha ona no twahoya makinyerie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Rĩu ningĩ mbere itũ hena andũ marũgamĩte arĩa Ngai ithe witũ mamenyete bata wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tore akiugo gĩaku gĩtwathĩte Ngai mwega na mũtugi. Aya nao ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhingia kĩĩranĩro gĩaku igũrũ rĩao nĩ tondũ baba nĩwe ũreranĩra atĩ rĩrĩa rĩothe twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 mbere ya nyũmba yaku Ngai mwega na mũtugi no ũrĩhingũraga ndirisha cia igũrũ ũgatũitĩrĩria irathimo ciaku Mwathani. Na rĩu ningĩ ũgatũninĩra memenyi ciothe maũndũ-inĩ marĩa Ngai ithe witũ twĩkaga nĩgetha tuone mbeca. Aya makĩrĩ haha Mwathani ĩtĩkĩra kũhingia kiugo kĩu igũrũ rĩao Ngai mwega na mũtugi. Na ithuothe Ngai ithe witũ o kĩrĩa mũndũ aruta nĩ twahoya kũrathimwo nĩwe na kuongererwo nĩwe Ngai mwega na mũtugi. Na rĩu baba wa matu-inĩ tũgĩcoka kumagara no tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku macio mena hinya na mena ũhoti matũrĩithie Ngai mwega na mũtugi matũtungatĩre matuonekanĩre Mwathani matũhonie na matwĩke wega Ngai mwega na mũigua tha. Thank you nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona tũkĩigua kiugo gĩaku kiugo kĩnene kĩrĩa gĩatwĩra atĩ tũthure Ngai ithe witũ ũhoro wa gũgũtungatĩra na ũhoro wa gũthiĩ na njĩra cia ma Ngai mwega na mũtugi. Baba wa matu-inĩ gĩtĩkĩre Ngai ithe witũ tũtigatuĩke andũ a kũigua ĩndĩ tũtuĩke andũ a kũigua na kũhingia kiugo gĩaku Mwathani. Gĩikaranie na ithuĩ tũkiumagara na kĩo kiugo gĩaku reke gĩikare gĩgĩtherũkaga thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani throughout the week and throughout the time, Almighty God. Nĩ twakũgoca nĩ twagũtĩa nĩ twagũtũgĩria maũndũ mothe marĩa mekwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wamo. O mũndũ waruta wĩra mũnini kana mũnene Ngai ithe witũ ũkĩonekana maitho ma andũ baba wa matu-inĩ twahoya wĩra ũcio ũngĩkorwo na mũtararĩko mwega harĩ we nĩgetha tũkinyĩrie irathimo ciaku ithuothe Ngai including ciana citũ Mwathani. Twakĩneana harĩ we rĩu tũkiuma ikarania na ithuĩ na ũtũrĩithie na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Naguo wega
wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikana ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, nani Mwathani agoshwa rĩngĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Evelyn Wanjũgũ na ndĩ mũhonoku. Tũrenda gũcokia ibuku verse 3. Tũkwanjia na Bible, coke ciana cia Brigade and then band. Tũgũtongorio nĩ rwĩmbo tũkũheo nĩ band, then Biblia ĩkorwo ĩrĩ mbere, ciana cia Brigade, then band, alafu tukuwe na wazee wa kanisa huko nyuma. Andũ a evangelism tutigwo haha please, na arĩa marenda gũtũjoini na praise and worship. Hata wewe kama unataka kujoin hii team kuja.